Ruo rwa kũũrwo nĩ atongoria ao rũcũngĩrĩirie aikari na atongoria a Chemolingot kaunti ya Baringo gũtabania mũrũrũngano. Matongoretio nĩ spika wa mbunge ya Baringo, aikari aya mahe thirikari ihinda rĩa thikũ igĩrĩ kũhithũria nũ ũroragire atongoria Kibe Cheretei na Pepe Kitambaa. Kabla ya hiyo siku mbili, ya kwanza tunataka kujua ni nani ameua hawa viongozi. Tunataka kujua, tunataka kusikia wale watu wameua Engineer Pepe, wale wameua Mheshimiwa Kibe, wale waliua Todokin wajulikane within 2 days. Jameni, kunipatia siku mbili na hii kitu ilifanyika Marigat, labda tu mmenifikishia, nifikishie mkubwa wangu county commissioner na county security committee ya kwamba within the 2 days ambao mmenipatia. You have 2 days. Isipojulikana hiyo siku mbili, usituulize. Aikari aya macakaĩte atĩ rĩrĩ tirio rita rĩa mbere atongoria ao kũragwo na gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩ waikio ngono. He was killed in similar circumstances with his child and his vehicle set ablaze. The same way, Engineer Pepe and Honorable Kibe, they were killed and their vehicles set ablaze. The killings in Baringo is unbearable. The death toll, every day people are dying. Not because they are sick, not because they have fallen on a hill, because they have been shot by a human gun. Ona kũrĩ o ũguo, gavana wa kaunti ĩno nĩ orĩtie aikari kũhorera na metĩkĩre kũhe thirikari ihinda rĩiganu rĩa gũtabania ũthuthuria. Keep calm and to keep the peace in the wake of this brutal murder. We do not know the reasons why these people were murdered in cold blood. Kibe Cheretei, MCA wa Loiyamorok na mũteti Pepe Kitambaa maroragirwo thutha wa gũtharĩkĩrwo mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Marigat. Itharĩkĩra-inĩ rĩrĩ ngari ciao o nacio nĩ iranangirwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.